Nyumba na arata a mutigaire Margaret Wambui Kenyatta ni megwikinyitie igongona-inĩ rĩa mithe ya mathiko ĩrĩa ĩtabanirio kanitha-inĩ wa St Andrews gũkũ muciĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto ni amwe a arĩa megwikinyitie mithe-inĩ ĩyo. Mũtongoria wa bũrũri ni oire kamweke kuga Wambui arĩ mũtumia wendete kwĩrutĩra na nĩkĩo athurirwo gũkorwo arĩ meya wa mbere mũtumia wa muciĩ wa Nairobi. Niaugire atumia ni magĩrĩirwo gũtigĩrĩra ni mahũranĩra iturwa cia utongoria arĩ njĩra ĩmwe ya kũhingia watho wa wĩiganania. With the women of this country, my suggestion is that today, especially those of us who have an opportunity and the ability, you heard Maba Phoebe Asio talking about 50% in the 60s. All they're asking for today is 1/3. I think we have a responsibility to work together and ensure that we pass this 2/3 gender rule. Was a great lady, a lady of integrity, and she served this country with dedication and distinction. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magathĩrĩria Wambui ta mũtumia ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene oro ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩkĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ makoniĩ ũtungata wa mũingĩ. Her name comes from our matriarch, Wambui. So I think today I can come clean and tell all of you that I come from a family that has some very strong and powerful women. And we are very proud of them. Women who have been committed to our family, women who are the backbone of our family, and women who have held this family together all these years. Humble in uplifting and encouraging others, and fearless in tackling critical issues affecting Kenyans, and especially girls. Mutigaire Wambui aciarirwo mwaka-inĩ wa 1928 mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi na ararĩ mũirĩtu wa mbere wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Jomo Kenyatta. Na vile akiwa ni mshiriki. Mwĩrĩ wa Wambui ũhurũkirio mũciĩ kwao mwena wa Dagoretti kũrĩa no andũ a nyũmba yake megwĩkinyĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.